nie nä ndandäkwo wä ra wa njå nä andäkwo na twä na union kana tå tirä tareke tå rore basic right cia må ruti wa wä ra kindu kia mbere mundu wa wira andikwo no kinya aheo nyamu twitaga terms and condition of service nayo hana atiriri wa mbere no kinya wiru kuheo mbeca cigana mushara wako tondu ona mu ligari wona kwandikwo ona mundu wa kurima angiuka mucii gwaku ndigo icio no ambe aringithice mbere thi mutambete kuiguanira ati ngire kifuti riri ni 500 gunjigirira haha tu ni kindu kia mbere and which is a universal right to every worker because there is no free services. Kindu gia keri ni time. Ukwenda ndute wira uyu waku thaa cigana. Gwitu he kanda ya heago ifutie goka kuri motuku. No ni anyuaga gwiciria thigara ria nene. Okay, we murarikaniria goka kuruta rucio nigetha ukorwo na mbeca. Kiroko urakora kundu kuga kwina magikia. Na no wega ajikone mukuiguanira. No ndagiu ni kuruta wira. Mutaiguanire mathaa maria ekutiga wira to no kono urenda kumu supervise uri araruta wira nduramenya kana utuku ucio okire ni maundu mariku mangiekire uguo no kinya hatuheane time frame wa gatatu no kinya amenye place of work ni hau doka kuruta wira na handu hau ni harehaga ndingiguca ni muno tondu ariri doka kuruta wira haha no handu hau uranjira ndutire wira haha na atia right handu hau ri handu hau ri mundu ni mundu no enda handu eguthie kahinda kanini kana kanene no ko gutire you know public health handu hau ri no korwo hena rukunguru rauma he factory hau ni rarehe insulation inhaling ya poisonous gases handu hau no akorwo uguo nyoka bia uga ni kuraura handu hau no gukorwo kwina riua ihiu muno andu ni marathi makagia na skin diseases uguo place of work becomes very important. Na nikio eheaga union ni rutha oke ona muruti wa wira uria okurutagira wira ri ndui no okorwo akomaga bafu haya no guthii uguo ringi ndurenda akome sitting ni gutikiri ringi na nyumba nene ndurenda akome sitting hau gitiini ndurenda akome ku wethi ukarare bafu iri ikoragwo inyitanite na ringi na kioro union yegiukari ni kugatiri the place of work ya muruti wa wira it's not conducive na ndagio ni kutondu mundu ni mundu kana muruti wa wira wa house gara kana wa mugunda ri he is a human being human dignity must be protected na union wa mwisho no kinya gukorwo na cover ihana o na rikwenda gutheria haha dinauga cover ya shaga ya NHIF ndio iretu ati athiku ici etagwo SHA shaga kana whatever no akorwo ndagĩtarĩ ya wages ya gũkana guthie kana tarua mwako kaingĩ nyamũ yukaga thĩinĩ wa mwako andũ acio magiakari he nyamũ itagwo WIBA Work Injury Benefits Act nigetha riri mũndũ no akorwo ari o kũrĩa igũrũ na igiri gorofa ashuhoke arigethi no kuriha mundu ucio ugu no muhaka ukorwo ena work injury benefit scheme ya mundu ucio nigetha ukiambiriria mwaka ucio nigetha ona ringi no akorwo ni hige kuoyaga ria shomoka ria mugwira no kariha mundu ucio tondu ni mundu ugu no muhaka protection issue ciothe cireho na muico fiu angikone employed mundu rariho salary mwisho wa mweri no muhaka asaviwo besha either thini wa NHIF kana graduate kana pension scheme ile iho nigetha akirikia contract yake ya mwaka umwe ya miaka iri no koka mushara karo muheaga thiria community fegiri ni agathi haria NHIF kana pension scheme ile iharia akore tuthendi twake twacokaniririo na ringi ndakona wira ungi riu athie ige kabiashara gake ka matharu kana ka nduthi muturire wake wiki atia hau toga icio shesheni hakuhe nawe.